Ĩno nĩyo barabara ya kuma mwena wa Elementaita gũthiĩ Mau Narok, ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩnyitithania gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri na mũhuro wa Rift Valley. Akĩarĩria gĩcigo-inĩ kĩa Elementaita kaunti ya Narok, Kamishna Joshua Nkatha nĩaugĩte kambuni ĩyo ya waki wa barabara nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo kuona ĩkoretwo ĩgĩthondeka barabara ĩno ya kilomita 24 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 7, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kũrũrũngana. We want a proper design ile itahakikisha watu wa sehemu hii wako salama. Hatutaki kuletea watu kifo tukisema ni barabara. Oho Nkatha nĩarutĩire mũkana akiuga wona waki ũyũ wahĩtũka ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩegũkuruhania rũhonge rwa kũrũa na ungumania nĩguo rũthũrime arũgamĩrĩri a kambuni ĩno. We are coming with anti-corruption, tuanze kuweka watu ndani. Nikiangalia katika nini inaonekana wamelipwa 200 million. Nkatha nĩorĩtie thirikari nene ĩthiĩ na mbere na mũbango wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.